Jeremia Maina Karago ni muthuri ugegetie aikaria Matara Kinari Gatundu ya Rugongo kaunti ya Kiambu kumana na uge wake wegi uthondeki wa mishinga uge uria arauga arutire kuri ithe Gerard Karago gakua akiuga ithe ni umwe wa aria mathondekagira mau mishinga na kaingi ni riria muteithagiriria mwana akoretwo akiruta wira na thungu ni mamwandikite na magacoka ona no mamurutite guku makamutwara Bama, Ceylon, Sri Lanka na atwaritwo ni undu wa kuruwira muthungu tondu nakuo kuu ni anyitite koroni iyo akamgituika wa gukimicolonize o ta guku uguo kire gucolonize thiini wa bururi wa Kenya. Uguo riu hau ni athiete jeshi-ini iyo na certificate yake ndinayo, discharge certificate iria ari nayo na iria heirwo thutha wa kuma kuu. Uguo ni akiri na ugi ucio to mishinga ni ahuthagira na agiuka agithondeka mushinga. Uguo riu mishinga iyo ni yacokire kuhuthika ni mau kundu kuriku. Ni ndamuteithagiriria kunjitia ni anjitia nyondo kana ni anjitia mucumari kana ni anjitia rubau kamunengereria. Na riu ri ni ndamenyire thutha-ini tondu na ndiakiu mushinga na hau no niguo acokire kunjira ucio niguo mushinga uria ukuruta wira. Uguo ngeria ndiraria kumana na knowledge ya maibanga kuhitũkĩra ugi uyu agithondekera mishinga yake na mundu mugi ndari mihere ohoro. Uguo riu ni thutha wa kuona uria ekaga ndacokire oneherete ngimenya ni nguthondekanie wakwa. Uguo ndina mishinga iri na haha akiuga akoretwo nayo makiria ma miaka 40 na tondu wa maithoti wa ruthiomi na mucumari uyu niguo wahuthagirwo no ni wakoragwo wi muru ukanorota cindano nigetha mucumari ucio wawingiriria hau nona ino ni oturiga riu ni no umirute na guku nona mucumari riu mucumari wakiingagiririo haha irima riri nirio ria gwikira ki rafuta munyamu uria wa kibiriti riu wa ugucia no ni uingiririe haha riu nona wi hau riu karima-ini kau uri niho itiriire ki riu warikia kugucia no uguthe nona kuu athie riu uikagio ni pressure iria ugaikio no kararama no na kuhana uguo akandariria kwi muthenya atakariganirwo muthenya uria muthungu okire na ndege itura ria urita ria mbere oriri bara yao na mau yacacite. Riu ndege ya gerete iguru ikiugaga move straight iraiguika riu to ina loud speaker no riu buraigua ijuike ni ndiraigua move teti no ni waigua kurerwo move straight o hau tugikaikarite niguo gwacoka kwanirirwo ati mwiyumirieni o mundu na gathige kaigu general wanyu wa muthia ni oragwo egwitwo general Ihura na niwe witanitio na Ihura stadium kuria Murang'a na oragirwo haha Kianda. Oho kuhitukira kiama kiao gia Kenya Unity for Memorial Peace Heritage and Cultural Organization mena mufango wa gutwara indo ici museum imwe mwena wa Githunguri niria ina indo itiganite ciigie unduire mitugo na miikarire ya Ugikuyu. Yani ni ya guthia kuonwo indo cia unduire mithuru miengo ni we muthuru ni mutu mwengo ni we ni mutu giciiko ni we ni gitu icio ciothe hangi ciekiragwo ni atumia na inge cietagwo ituro ciekiragwo moko icuhi na inge cietagwo nyarurunga indo nyingi. Riu ri ithuĩ turenda uhoro wa mau Kenya Unity ikorwo igitheria maundu maya mariganire nigetha makorwo me recorded nigetha ukorwo ari uhoro ugutura wonago wi history. Maina Karago akindariria ati githaka giki kia Matara ni kuacemanagia na mau makiuma gwethagia kuria gukwa kihoya thirikari ikorwo giteithiririo ria njiarwa iguka igukinyirwo ni githomo kigie unduire na mitugo na miikarire ya Ugikuyu.
Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Matara Kinari gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo County ya Kiambu. Njitagwo Jenga Wambui.